Wekoro we hau na ndunahota guparticipate thaa ici tuna mahehe mbeca ukona rucio tutigukuhingireria twina rucio na twina Saturday and until Monday nigetha tuhote gutiriha koguo ikoro we haha na niraigua few of course tutigie ngiri 21 handu tukumistakete uri ukugete arugamire cia mirango kumanisha cia mirango ngiri 7 kuonde kugite cia dirisha koguo to cia mirango ni ikurutetwo dirisha ciuma ngiri 28 tweheria ngiri 7 igatigara ngiri 21 koguo dirisha twatigia ngiri 21 undu muno arutire acirute na cio riba ya fundi twatigia ngiri 53 na magana kenda koguo tuthie na mbere na kuheana na you never know by tomorrow ciata ukorwo ideku na Ngai ni akumarathima muno makiria ni ndire no ndungi ni njui ici cia tigara that is 53900 na ngiri 21 no muguthie murutite ari angi maroka ona no meguthie marutite na probably by Monday tuko turikitie maundu macio na guti kindu kiuru tauge ni ukuruta kindu thiini wa mwaka orako ucoke othire ona ngigakiruta handu hangi ni ukaiguaga biu ndwarutire ni ukaiguaga ndire he handu gekiru itarutire ona cio ndaikithano tau nona geithia ndungata magithio ni grades better ndagithika email yake ni racokio kugwe sawa ni ugene kuta ngithano wow thank you twigite wega muno thank you ni hega reduce hafu reduce hafu ndi ntoronera fundi muno by the na me fundi no arutire wira uyu tutekumuriha riu turuta hafu ndire na ria kene ona akikiria ciatigara ngiri 48 na magana kenda cia fundi na cio dirisha ciatigara ngiri 21 thank you muno makiria grades asante sana riu andu marathi mokirite producer make sure video no amirengana no wekira nigetha andu marathi mokirite makorehe undu tugwikaga na maigue ni mareto tigirie tau fundi twatigia ngiri 48 na magana kenda dirisha twatigia ngiri 21 koguo andu meguthie mokirite ningi ndu riu andu cio ingi matire kiria me kuhumuka ingi no kuhumuka koguo wa moyo utigire ni wera Alfred ikia kindu yes guti hiri tugia kanyumba no yothe rafu akirite ogbu mena ribari Yunis Mashiro Apostle Ngaruya Anthony akwaje pastor no arathi na mbere na kuigua wega pastor no arathi na mbere na kuigua wega na nejue very soon ne mukuona mitambo-ini koguo no thiite na mbere na kuigua wega na muthie na mbere na kumuririkana na mahoya koguo Ngai ni amuteithĩtie muno na nirathie na mbere wega na ni njui very soon ni agucokereria koguo cia wa boniki stari irakinya igire cie njira bokai katomire kohageririe ku na cio tukwenda kuhingana kohageririe Western Union cia grades ina ni cia kinya thank you muno makeria grades thank you zimefika asante sana thank you muno grades ni cia kinya yes isi urero wetere ni tia amwe kana kirtu wait ile pesa wetere kana Wamo wait ndio tukaurikane ngozi ndete ni agakore Alfred ani dress ya tira kono wait do wait ni ari atume by the way riu ngozi ni kuriganirwo riganirwo ni aririkanio ni abatie gutuma kindu koguo akirore hau na thaka tugathie nake muthenya ucio wa kuhingura ngwenda kuga acio koja ndo gatige cio tandu koja udi hindu ngene nya cio na kana tigo tukama kuwa na tumekiro muthenya tugathie diga tugato tikana ko tu fasting kwaja nigetha tukorirwo kirea aya rito katholikiri hau andu Ngai no aria marathie mokite tacio Alfred na aria angi mo make sure he kindu maheana nigetha turikiririe maundu maya so thank you so much Gladys Butter wokera na waruta that is ucio ni wendo munene muno na ni ndariaga kuheana ndiwe kana tuli twetia ka kuheana ndojurie murata waka ni njui ndine ndona agite kuheana Ngai arokurira bara ciothe so thank you so much katorikiri hau aria angi nao meguga matigake gya kuruta twatigia ngiri 48 na magana kenda icio ni cia fundi icio ifatie kurutwo na hena deficit ya dirisha ngiri 21 koguo woka icio ni cio ndio tufatara gukorwo ikirutwo. God bless you so much. Namba ya kuria masinga kuhura 0798
008 yo ne yakwa wetie mafu wone broti kuria na wake hostels kana wake mushi wa guikara kire giothe kwenda gwaka ya CEO ne 0720 203 721 0720 203 721 nigetha riu maundu macio makoma mega Miriam Muvarothi I will send on Sunday 300 3,000 wait 300 kanya mukea kage kuhithite thank you muno wagiria Miriam tutazingoja 3,000 nake guciana ukirokira riu twaruta haha bundi uko atigetie gripota pale na 900 yendi koguo thank you haya aria marathie mokirite please na buy house 0718 443333 na nicigo kinya. God bless you so much. Mugie na mahinda mega, mugie na Easter njega ya kirathimo, Ngai amugitire nigetha tugicemania ringi next week haha no riu Reverend muko nake throughout tukira channel yake riu nie ne hindi wambia riu ne hindi ambia tandu ko riu tute ino ndongithia ati thiguku tutithia Good Friday ya tumenithia andu ria mwathani amendete na ona nirie wendo wake muthorobaini. So God bless you mwathani muhotani mukona kahinda kega muno ithuĩ tonane kũrĩa mĩtambo-inĩ Easter no ri ndigikwagirire. Very good.